Mwiroreri, umuthi thiini wa Ngatha Ndongoria twi nginya kwa Ngatha na Ndongoria uria wari mumbunge wa Starehe, Bishop Margaret Wanjiru, atunyitite ugeni wobici-inĩ gwake nigetha tumenye atiriri, muiritu wa bururi kana guku bururi uyu wa Kenya ri agukinya ha, utongoria wa atumia ukinyite ha, na hihi haro no mararũa kana tukinyitie ha. Ni tuguteaniria maundu mothe maria twariire na hihi akuriire ha, nigetha tukorwo tukimenya uhoro wa Bishop Margaret na mumbunge uria wari wa Starehe. Uhoro waku? Nĩ ngatho mũno mũno, Bishop, nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni wabici-inĩ gwaku. Na hihi mwĩroreri no ende kũmenya Bishop Margaret Wanjiru aciarĩirwo gĩcagi-inĩ kana taũni-inĩ? Na mwaka ũrĩkũ? Thank you mũno, na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa programu ĩno, na programu ĩno nĩ kũrathima andũ aingĩ mũno. Niĩ ndaciarĩirwo Nairobi, ndaciarĩirwo handũ hetagwo Kĩrũngi, which is currently now nĩho hetagwo Westlands. Nao ndaciarirwo na hau Brookside, hau kĩanda, tondũ maitũ witũ arutaga wĩra mĩciĩ ya thũngũ. Rĩu akĩruta wĩra kũmwe, akĩona mũciĩ wa mũthũngũ wega, agĩkindĩria kũu. Tũgĩciarĩrwo kũu, tũkĩrererwo kũu, tũ servant quarter twarĩ na hau thutha kwau nĩho ndaciarĩirwo. No twaikarangaga, twaikaranga rĩ, tũgatwarwo gĩcagi, tũkĩinga cukuru ũguo o gĩcagi. Nĩkĩo njugaga niĩ ndingĩenja njuĩrĩ thire, tondũ haha he kamũtaro ga gũkua maĩ na mĩtũngi na ngũ na ndigi iria tũhaga nacio cia makongo. Wona wakua kamũtũngi kau rĩ, na waigĩrĩra indo ingĩ hau igũrũ rĩ, haha mũtwe heka atĩa, hakarikĩra. Rĩu ona nyendaga njuĩrĩ gakũrakũra hau handũ mũno makĩria, nĩgetha mũtikanakĩone details. Kũu koguo tuge wĩ born town na no wagĩthiaga gĩcagi? Ĩĩ, niĩ ndĩ mũciare gũkũ Nairobi, no na niĩ nĩ thiĩte gĩcagi mũno mũno mũno, na nĩ nyendete kũrĩma, na ngwĩciria kwenda kũu gwakwa gwa kũrĩma rĩ, kumanĩte na kũrĩma kwenda na kĩrĩma gĩcagi. Hihi waciarirwo wĩ mwana wa kaigana kwanyu? Wĩ wa gatatũ? Ndĩ wa gatatũ. Harĩ na mũrũ wa maitũ mbere, arabu my sister, rĩu nani. Wokire Nairobi rĩu hihi warĩkia cukuru wa wokire Nairobi, nĩkĩ kĩa mbere wakorirwo ũgĩka Nairobi? Wĩra ũrĩa ndarutire wa mbere ndoka Nairobi rĩ, unfortunately by the time ngĩrĩkia cukuru rĩ, kana rĩu no njuge nĩ kĩrathimo, no hingo ĩyo it was a disaster, kwarĩ mathĩna maingĩ mũno hingo ĩyo. No rĩu by the time ngĩrĩkia cukuru rĩ, ndarĩ hakuhĩ kũgĩa mwana wa mbere. Rĩu ndagĩa mwana rĩ, maica makwa kwanza makĩagaga hanini, tondũ rĩu nĩ njiarire, rĩu ndĩ mũciari, ndĩna mwana, ndirĩ na irio, ndirĩ na kĩrĩa kũhe mwana, ndĩna mathĩna maingĩ, so maica makwa makĩamba kwagaga kidogo. No kuma hau nĩ ndacokire ngĩnyita raini na Ngai, no Ngai na nĩ mwega, ngiumĩra bara kwanjia kwendia mindira nigetha tukone gĩa kũrĩa. Ngĩanjia gũkĩendia mindira, nĩkĩo nyendete hawkers, tũkĩmetaga hawkers, no ndĩmendete tondũ rĩrĩ, onao rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, ndarĩ hawker barabara-inĩ, ngagĩthiĩ ngĩendagia mindira, ngĩendia mindira, ngĩendia mindira. Mũthenya ũmwe ngĩcemania na mũthuri ũmwe, ndarĩ kairĩtu kanini mũno, I was very very young. Haya, rĩu rĩ, mũthuri ũyũ akĩndora, akĩnjũria, "We rĩ, na wĩ kairĩtu kanini ũguo, nĩkĩ ũreka gũkũ barabara-inĩ?" Ngĩmwĩra, "Nĩ mindira ndĩrendia, tũkĩgũrĩra mũtumia waku na nĩ nyone gĩa kũrĩa na mwana wakwa." Hingo ĩyo tondũ ndĩrongithia ĩ, iria rĩitĩkĩte. Akĩnjũria, "Mwana wĩigana atĩa?" Ngĩmwona hingo ndĩragĩire mwana. Akĩnjũria, "We kairĩtu, we wĩna mwana?" Ngĩmwĩra, "Ĩ." "We gũra mindira, tiga ciũria nyingĩ, njĩngata thiĩ ngahe mwana wakwa irio." Akĩnjĩra, "Niĩ ndikũgũra mindira, ũkũhe kandi, kandi ĩno iria business cards, ũthiĩ ũke ũnjethe gwitũ factory, ngũhe wĩra wa gũthambia cioro, no ũrute wĩra wa gũthambia cioro?" Ngĩmwĩra, "Ĩ." Agĩthiĩ. Hĩ, kaĩ ndeteire rũciũ, ngĩteng'era industry area, ngĩanjia gwetha gũkũ nĩkũ, gũkũ nĩkũ, ngĩthiĩ ngĩmũkora. Akĩnjĩra, "Haiya, nĩ woka ũmũthĩ?" Ngĩmwĩra, "Ĩ." Akĩnjĩra, "Fine, akorwo nĩ gũthambia cioro ũroke wĩra, twĩna vacancy ya mũndũ wa gũthambia cioro, no nawe ũkorwo wĩ mũndũ mũtheru, ndona wĩ mũtheru, no ndona ningĩ wĩna mathĩna maingĩ at the same time." Ngĩmwĩra, "Rũciũ nĩ ngaroka." Hĩndĩ ĩyo waiga watwara mindira kũ? Rĩu no igua rĩu nĩ nda rĩu ndona wĩra, rĩu hoki rĩu nĩ gũthira, tondũ ndona wĩra. Ngĩgĩteng'era industry area kwanja gũthambia cioro. Ndathambia, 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 ndakũra. Ndauma gũthambia cioro, ndaingĩra gũthambia obici, ndathambia ngari cia ma directors. Ndakũra, ndathiĩ kinya to an extent ndathire rĩu kinya factory gwĩtuĩka ndĩreka filing. Ngĩthiĩ at some point ngĩcoka cukuru, ngĩthiĩ ngĩrĩkia course yakwa ya marketing, ngĩthiĩ ngĩrĩkia sales, ngĩka course, ngĩthoma rĩu kwanza, ngĩthoma biũ. Ngai akĩndeithia, ngĩkũra kĩwĩra, ngĩingĩra rĩu level ya marketing. Na mĩaka ĩyo ngĩingĩra level ya marketing rĩ, andũ aingĩ, atumia aingĩ matiaingĩraga marketing. Atumia aingĩ marĩ copy typist, hingo gũtiarĩ secretary, metagwo secretary, metagwo copy typist. Ũngĩgetwo secretary rĩ, ũthomete kinya ũgeka shorthand. Rĩu kwarĩ copy typist, nĩ ũkĩririkana typewriter iria wahũra ũguo kĩara ĩkaingĩra, ndigwĩciria warĩ mũciare we rĩu. Rĩu rĩ, ngĩkĩneneha mũno thĩinĩ wa kambuni ĩyo na thĩinĩ wa industrial iria ciarĩ kũhingo ĩyo rĩ, kwarĩ atumia erĩ tu in marketing, niĩ na mũtumia ũngĩ wetagwo Nancy. Na tũrĩ atumia na kũruta wĩra na kĩo rĩ, nĩ twakũrire mũno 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 kinya rĩu niĩ ngĩheo ngari ya kambuni, nyũmba ya kambuni. Rĩu nĩ thomire biũ, maũndũ makwa makĩagĩra. In between nĩ ngĩire mwana ũngĩ, rĩu ndĩna ciana igĩrĩ, no ciana no ndĩrakĩrera. Hihi tũcokererie haha ha mindira, hĩndĩ ĩno wambia kwendia mindira rĩ, nĩkĩ gĩathiaga na mbere hakiri-inĩ ciaku hĩndĩ ĩyo warĩ kana kanini? Ndekire ũguo nĩgetha nyambĩrĩrie kwendia mindira rĩ, nĩũĩ ũkũrĩkia kũgĩa mwana rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa wega. No rĩu maitũ witũ rĩ, ndarĩ na mbeca cia gũtũma niĩ ndĩe wega. Rĩu maitũ witũ ena thĩna na niĩ ndĩna thĩna na ndĩna mwana, no ndigĩre maitũ witũ mwana na nguthũka ngendie mindira na nyone igana rĩu rĩmwe, na ingo ti igana, ingo rora ciringi 10, ciringi 20, nĩ ũkuona kĩndũ ũthiĩ ũinũke nakĩo na ũthiĩ ĩke atĩa, ũhe mwana irio na mũrĩo na inyuĩ. Ũcio nĩguo yarĩ drive yakwa, na ndũramaka nĩ mbeca cia mbathi, tondũ kuma Kĩrũngiĩ then gũka taũni magũrũ no gũikũrũka. Rĩu no mũthenya na andũ magĩthiĩ magũrũ, ngona maica mangĩ matirĩ macenjia, na matirĩ macenjia tondũ tũtikinyĩte handũ ha kuona ũtongoria wa gũcenjia maica ma andũ. Na nĩkĩo ona ngĩrũgama gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi, nĩgetha njenjie maica ma andũ, tondũ maica maingĩ matirĩ macenjia. O ũrĩa hawkers hingo matwĩra gũkũ mateng'eragio nĩ kanjũ, mahũragwo nĩ kanjũ, o ũrĩa twathiaga gũkũ tũkĩendagia mindira, wanyitwo nĩ kanjũ ũgatunywo indo ciothe, ona ũmũthĩ noguo kũrĩ. Haya, niĩ ndarerirwo nĩ maitũ, handũ ha gũthiĩ kũgũra mboga rĩ, twahandaga mboga mĩgũnda, twetaga mĩgũnda ya kanjũ. Mĩgũnda ĩyo yarĩ handũ karũĩ-inĩ, no nĩ hakuhĩ na kũrĩa maitũ arutaga wĩra. Rĩu twathiaga tũkarĩma mĩgũnda ĩyo thaa 10 cia ũtukũ ũtarathiĩ cukuru. Ũmũthĩ noguo nyonaga andũ magĩka, akorwo hena ka vacancy handũ hatigĩtwo kamũgũnda ũguo, handũ ha nyeki na mahũa, mũndũ ekũrĩma ahande mboga kinya mboco na kĩ, nĩgetha andũ mone gĩa kũrĩa. Ndigwĩciria mathĩna marĩa niĩ ndarerirwo namo nĩ mathirĩte, mathĩna macio marĩ o kuo. Nĩ gwakwa mathirire, no kwa andũ arĩa angĩ rĩ, matithirĩte. Kĩhonia kĩha kĩao gũkorwo makĩingatwo na gũkorwo atĩ maica mau waikaraga no mo maraikara nginya thaa ici ma hĩndĩ ĩyo. No tũtanakinya hau, nĩ ha wamenyire atĩ nĩ ũgũtuĩka mũtongoria? Thĩinĩ wakwa ngĩigua mũthenya ũmwe nĩngakorwo ndĩ mũndũ mũnene mũno. Hihi nĩ ha wokire rĩu kũingĩrĩra ũtongoria-inĩ biũ? Naigua ndauma gũthambia cioro, na nĩ ndakũra ndakũra ndakũra, ndarĩkia kosi yakwa ya kwanza college rĩ, ngĩthiĩ kosi ya kerĩ rĩ, nĩ ndathire ngĩkora kĩrathi kĩrĩa ndaingĩra, because it was a higher stage, kwĩna ũtongoria ũrendekana kuonekana, no niĩ ndathuragwo, no niĩ ndiumĩra, no niĩ ndĩbanga arĩa angĩ, no niĩ ndĩbanga program itũ. Ngĩanjia kuona ũtongoria ũkiumĩra. Nakuo gũkũ wĩra-inĩ rĩ, ndathiĩ wĩra ndarĩkia college ya mbere na ya kerĩ rĩ, ngĩpromote mũno mũno, ngĩtuĩka senior, na gũgĩtuĩka kwĩna andũ me thĩ wakwa mararuta wĩra, na tũkĩruta wĩra mwega, wĩra mũnene wakũririe kambuni ĩyo mũno mũno mũno. Hihi Bishop, nĩho wĩ kanitha-inĩ noho wonire nĩ ũgũtuĩka mũtongoria rĩu thirikari-inĩ? Ĩĩ, ndekire ũguo 2000 and nĩ 2006 2007 hau ũguo, aca 2006, no 2005, 2005, mwaka wa 2005, tukĩgĩa na ũhoro wa katiba, constitution, na ngĩ campaign mũno mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa constitution marĩa tũtendaga, proposed constitution then, na makĩeherio, na makĩeherio hau tũkĩhotana. 2006 ĩyo maũndũ ma constitution nĩ mathirire, maũndũ ma campaign nĩ mathirire. Harĩ hingo niĩ nĩ nyendaga kũina, ndĩ mũini na nĩ nyendaga kũgoca Ngai mũno. Ndũgamĩte pulpit-inĩ hingo nyinĩte ngocete Jehova, niĩ ndirĩ gũkũ thĩ, ngĩigua Ngai anjarĩria akĩnjĩra gũtuĩka MP wa Starehe. MP. Hihi nĩ wakorirwo wĩ thirikari-inĩ na ũkĩona maũndũ marĩa mũtumia arakorwo akĩgerera thĩinĩ wa thirikari, hihi nĩ maũndũ marĩkũ maritũ wa ũngĩririkana, kaũndũ karĩkũ karitũ ũngĩririkana wĩ ta mũtumia woneire mbunge-inĩ? Nĩ ndathire ngĩtuĩka assistant minister, na ndĩ assistant minister rĩ, minister wakwa rĩ nĩ akoragwo mũrwaru. Rĩu he hingo arwarire na agĩkorwo atarĩ wĩra-inĩ kahinda karaihu, meaning hingo ĩyo yothe rĩ, nĩ ndarutaga wĩra wa minister. Na ngĩruta wĩra wa minister rĩ, he handũ twathire mũcemanio ũmwe, andũ arĩa twathire rĩ makĩ insist menda kũdeal na minister ti assistant minister. Arabu mũndũ ũmwe rĩ, ngĩmũigua Akĩaria hau kona-inĩ, ũrĩa andũ maragia maũndũ kũ brush off na hau kona-inĩ. Haiya, kaĩ koguo assistant minister akoragwo e mũtumia? Ngĩmarora, agĩciria nĩ ndaigua, no ndamenyire nĩ ndaigua, no nĩ eciririe anga nĩ ndaigua. Akĩndora, ngĩtũma ngĩta POS yakwa, ngĩmwĩra ũthiĩ wĩre athuri acio mararia hau rĩ, ũmere assistant minister wa housing akoragwo e mũtumia, na nĩ niĩ, na nĩ njũĩ nĩ manjũĩ, na ũmere rĩu function rĩ, nĩ gũcererwo tũracererwo, tondũ niĩ ndĩ gũkũ na minister ndaroka ũmũthĩ, na niĩ ndĩ kuo. Andiameria minister nĩ mũrwaru, ndũ ndũngĩthiĩ kũruta maũndũ ma minister waku nja. Ndamwĩrire niĩ I'm on the one on duty, nĩ ndĩ kuo. Akorwo mena bata na function tũthiĩ na mbere. Nĩ ũrona ta gũgakorwo hĩndĩ atumia kana mũtumia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya agakorwo e mũtongoria athurwo atarĩ wa kũrũgamio? Atumia nĩ aruti wĩra, na atumia nĩ moĩ kũgaya indo. Ũngĩkorwo na mbeca nĩ cia CDF kana mbeca iria ciĩ thĩinĩ wa county, onokorwo ti nyingĩ, mũtumia ona gwake nyũmba agayaga tũrĩa tũnini twĩkuo, akagaya kinya mũndũ wothe akarĩa, mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩyo. Mĩbango ya mũtumia rĩ, mũtumia ndateng'eraga kũhũthĩra mbeca ũru, ahũthĩraga mbeca na mĩbango mĩega. Na ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ hegũkinya handũ raia othe a Kenya manjie kũrora ũtongoria wa atumia, makarora ta rĩu niĩ andũ mara Starehe, ndĩ MP wa Starehe, ũcio nĩ wĩra ũnjakĩte mũno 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 mũno. Andũ a Mathare mendete mwanake wakwa, mamũnyitĩte wega, matũraga nake, rĩu no nĩrĩa akiuma kodi na akaingĩra Jubilee, na no marauga ũyũ nĩwe tũrathura. Nĩ wĩra ũrĩa twanamarutĩra nĩ gũtongorio nĩ mũtumia. Wona warora wĩra wa mũtumia rĩ, believe you me, ũyũ ĩno mbara nĩ tũkũhotana. Hihi mheshimiwa, kũringana na ũrĩa kũrathiĩ na mbere, mũtumia nĩ agetĩkĩrĩka na kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩkĩrwo mawatho marĩkũ nĩgetha mũtumia akorwo atĩ ti kũiguĩrwo tha araiguĩrwo tha, onao no mahote gũtongoria? Number one, nĩ ndauga mũtumia nĩ mũruti wĩra, na mũtumia nĩ mũgai indo ũrĩa kũiganĩire, nĩgetha andũ othe makona onokorwo nĩ mbeca nyinyi irarĩ ho, andũ othe nĩ matungatwo wega na nĩ makena. Ũtongoria wa mũtumia nĩ ũtongoria ũhutagia kinya ngoro cia andũ, nĩ ũtongoria kinya ũmenyagĩrĩra maica ma andũ, tondũ kwanza wĩ maitũ wa rũrĩrĩ ndũngĩnina ciana ciaku, ndũngĩmatwara njĩra ya gũtagĩrĩire, nĩ kũmacokereria na kũmarehe hamwe. Na ndĩrakĩona ũrĩa yuthi itũ ĩgĩthũkĩte, no nginya macokererio hamwe nĩgetha nao mathĩna mao mahote gũthira. Aya, onokorwo ti gũthũka na njĩra njũru rĩ, andũ ciana citũ itigire thĩna-inĩ. Rĩu wamwĩra tiga kũiya na ndarĩte thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ rĩ, ũramũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Ũkĩmwĩra tiga kũiya rĩ, mũhe wĩra wa kũruta, nĩgetha ona wĩra wa kũruta rĩ, agathiĩ na mbere. Niĩ ndĩrauga ũtongoria wa atumia nĩgetha wĩtĩkĩrĩke, ũkwambĩrĩria thĩinĩ wa political parties. Tiga na mathĩna na mawatho maya ma bũrũri, watho no ũkorwo wĩho na wage mũndũ wa kũ-implement, no nginya twambĩrĩrie thĩinĩ wa political parties. Kĩama ta gitũ kĩa Jubilee kana ciama iria ingĩ ciĩkuo, cirore cione ũyũ nĩ mũtumia, nĩ mũtumia ngatha, nĩ mũtumia wĩna hinya, nĩ mũtumia ũngĩhota kũruta wĩra, na atumia ona angĩ tũtirĩ athĩni, nĩ mũtumia wĩna mbeca. Nao makamũhingũrĩra njĩra, makauga reke mũtumia arute wĩra, tondũ nake rĩ nĩ ekũhota kũruta wĩra mwega. Niĩ ndĩrera atongoria aitũ a ciama ngamera atĩrĩrĩ, women are no longer flower girls and we are no longer dancers. Ĩ hingo twatũraga tũinaga, hingo ya Kenyatta mũthee rĩ, niĩ ndainire mũno, twatũraga gatũndũ tũinaga tũkĩinĩra mũthee, and it's a good thing tũkĩmũinĩra, it's a good thing, but nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkũina ona rĩu, no to kũina tu. Rĩu tũrona twarĩkia kũina rĩ, tũkaingĩra obici tũkaruta wĩra, tũga take positions, ũgakorwo wĩ governor, ũgakorwo wĩ MCA, ũgakorwo wĩ MP, ũkaruta wĩra. Ũhoro wa gũtuĩka flower girls forever ũcio nĩ twaregire, reke tũrute wĩra nĩgetha tũtungate bũrũri. Nĩ ngatho mũno. Hihi ũhotaga atĩa kũiganania family, mwana waku ũmwe nĩ atuĩkire mũtongoria, kanitha na ũtongoria, ũhotaga atĩa kũiganania maũndũ mau mothe? Wa mbere nĩ Ngai, wa kerĩ nĩ family, arabu tũgacoka tũgathiĩ ũguo rĩu nganyita andũ othe. Bishop, hihi tũgĩthiĩ Kariũki nĩ mwana waku, nĩ aingĩrire ũtongoria-inĩ, hihi rĩrĩa mũikarĩte ta nyina na mwana rĩ, nĩ akorwo ndarakorwo e mwena waku e mwena ũrĩa ũngĩ, mũkorwo mũkĩaria atĩa? Kariũki rĩ, first of all ndarĩ akorwo mwena ũtarĩ wakwa. Kariũki tũthiaga hamwe, tũkoragwo twĩ mwena ũmwe hamwe, no kũngĩkorwo kwĩna ũndũ ta rĩngĩ mathiĩ mahĩtania mbunge rĩ, kaĩ kwanyu gwagĩtinda atĩa, reke mwagĩtinda gũkũ mũkĩrwaru ũmũthĩ mũhaicĩte kinya itĩ igũrũ na metha igũrũ, nĩ tũthekaga na tũkaria na tũka brainstorm. No family yakwa tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe kĩnyitanĩte mũno, andũ mendanĩte, na nĩ tũcokanagĩrĩra meciria maitũ hamwe, na tũtanoya ikinya nĩ twaragia Na tũkaiguithania ĩno nĩyo njĩra tũrathiĩ, na haha nĩho Ngai ena ithuĩ, tũgacoka tũgathiĩ hamwe, tũgatwarana hamwe. Hihi kiugo gĩaku kĩa mũico he mwĩroreri nĩ kĩrĩkũ? Kiugo gĩakwa kĩa mũico, na especially atumia arĩa moĩ atĩ Jehova nĩ akũhete wathani thĩinĩ waku, nĩ akũhete kũneneha na gũtuĩka mũtongoria wa kĩũndũ, onokorwo ti kĩũndũ kĩnene, onokorwo no tu wĩ mũtongoria wa kĩama, we ũrĩ o mũtongoria. Ndĩrenda kwĩra atumia, ũtongoria ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku ndũkaũrage na ndũkareke ũkome. Hihi mwĩroreri wa Kameme TV onake mwarĩrie? Kameme ndũĩ kwanza nĩ njerũ, na Kameme tũtũire na rendio, rendio tũrathimĩte ĩgatuĩka maũndũ manene. Rĩu nayo TV nĩ yoka, TV ĩno twerorera ngoro citũ igakena. Na kĩndũ nyendete ũhoro wa Kameme nĩ atĩ nĩ metigĩrĩte Ngai, na nĩ mendete Ngai, na nĩ maigaga Ngai mbere. Na niĩ nĩ njũĩ Kameme TV no ĩgũkũra, no nawe mwĩroreri rĩ, ũgatuĩka wega, watũhe gĩtĩo. Ta rĩu wona wamenya nĩ warathimwo ũmũthĩ rĩ, ũkahũrĩra ũngĩ thimũ ũkamwĩra ta thiĩ ũrore Kameme TV wone ũrĩa ĩ njega. Na niĩ mũkamenya atĩrĩrĩ, Kameme TV yakũra rĩ, na niĩ nĩ ndakũra, na rũrĩrĩ rwitũ rĩ, wĩra witũ nĩ wakũra.